Murang'a constituency ya Kandara wadi ya Ng'araria. Hanyu hetagwo atia Ng'araria? Bitu gwitagwo Kawendo. Ona hanu ho ngwendaga. Muthuri uyu nake nu? Uyu ni baba witu. Muthee we mwega? Ndi mwega. Uhoro waku? Ati muru. We umite o andau hetagwo Kawendo? Ni nyumite Ng'araria. Ni mu tondu Kawendo ni murimo na murimo uyu ungi. All right. Kou kuhana atia? Kou gutire na uru gutiga. Mbembe ni imirite kana ni guthuka? Mbembe no cierekeire kurio. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi ciothe. Na ni wa matha maingi. Riu ri ni mugiukire. Ta njira niki? Hama ritwa ndenda kwamba kuga ritwa riaku we witagwo? Ritwa riakwa ritagwo Josephat Kariuki wa Mwangi. Kariuki. Wa Mwangi. Riu ri mwana wa ithe itu witagwo? Njitagwo Rose wa Mbui Kariuki. Wa Mbui. Mbui wa Kariuki na Kariuki ni we uyu. Riu mutheri wi guku. Uyu ni mwana waku akaigana? Uyu ni mwana wakwa tina andu aingi ni ta wa kana. Ta wa kana uguo. Riu ri maitu nake nyina uyu. Nyina uyu ndariho. Okay. Nalire kudiga sometimes back. Pole sana. Ona ukiumitie. Riu ri ni woka. Ni mburi iriku yaku itari muci? Mburi yakwa itari muci ri. Ni mwanake wakwa witagwo Dennis Kimani wa Kariuki. Orire 2020 mweri wena corona yambiririo uguo. Dennis yo? 2020. Dennis yo? Kimani wa Kariuki. Kimani ari na ukorwa miaka igana ari mundu mugima? Aina kidu araudi miaka 30. Ni aikanitie? No kaida kau arakoretwo atena mutumia. Arakoretwo kuhikia atumia magithiaga. Na to ucio waku kwena kiundu giukite ni kia muthemba uriku? Andu aigua to wacoka kwandika atia guthirwo na nyundo utuku ni mutumia wake mutwe. Ndio ni kiundu kia muthemba uriku gikiri kuo na inyui hindi ria mwahikanagia maundu maya ni mari kuo? Riu maundu maya matiahuana guo muno ona gutuika ni ndiiguaga andu atumia marora. Andu atumia matiuraga ni makiragiriria. To naguo hindi yo ri mahitia moneka ri ni maragiririo. Na maikinya handu hange mangikia batabatari. Aciari makaingirira. Na atumia ni mahuraga athuri hindi iyo? Atumia matiahura athuri, no athuri ni mahura atumia. All right. Riu ri turari uhoro wigie na Ngai ngwiciria ni ugucoka agiteithie families tondu family ni yo kiria kianjiriria gia bururi. Riu turari uhoro wagie Dennis Kimani. Dennis Kimani arutaga wira uriku? Arutaga wira wa kuhacu hapa na pale. Guku Nairobi kana Murang'a? Aca o kuu gwitu Kandara. O kuu Kandara. All right. Riu ri akiura gwathire atia? Akiura ri ni undu wa kuhikia atumia magithiaga ri ni ambire kugia na stress. Na akiambira gucenjia tumitugo na ari mundu mwega ri akiambira gucenjia tumitugo. Akiambira kunywa njohi na mbere ndakinyuaga. Na akiambira kuona tara huthira indo ingi ikoneka hekiru kiria hutha toro maitho mambiririe gucenjia rangi makiambira kuhuana rendi. Tahindu akiura ri ono imite kuoyo. Maitho uyu sister yake? Uyu sister yake ni wani murimo na murimo uri ungi. We sister ya Kimani ri Kimani ni wonire acenjia? Kimani ndonete acenjia na ngageria kumwariria na agakinjira maundu mau ni egugitiga. Riu gugicoka undu ucio kimuhinyiriria akanyua uguo bata muno ni undu ingiuga ri taguo mwaciari tukiaria kijira ng'ania oima gwakwa na nuo ndarehe tondu na ndingimurekereria tondu arahona ta mundu urarikia. Riu no igua twarikia kwaria ri tugitigana. Ngiumagaria muthuru ngiumagaria muthuru uyu ndarika kumumagaria ri nyingi icoka mucii. Mwanake ucio kuma hindi iyo ni twatigana ni athie gwake. Muthenya wa mbere ndiakimuonire na ndiakiri bata muno nake. muthenya wa keri ri ndiamuonire
tondu aikaraga gwake niĩ ndacoka kũmenya nĩ ũrĩte mũthenya wa ĩtatũ na ndamenyire through arata ake nĩo mokire kũmũcaria kamakĩnjĩra ithu baba wa Ndeni eku na thikũ ithatũ tũtimuonete ĩtwo nĩ arĩa magĩthũkũmaga nake rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩmenya rĩu mũndũ nĩ ora o rĩmwe ngĩthitũka thikũ ithatũ mũtirĩ mwamuona kuma o hĩndĩ ĩyo kwĩrũgwo kwarĩ mũthenya wa Sunday ndambire gũthiĩ borithi hau haitũ nĩ Kapo station ũkĩripoti na mũkĩheo ũmbi nĩtiguo nĩ maheirwo ũmbi nĩ twaheirwo alright rĩu kumanagia na hau Ndeni mwamwĩtaga Ndeni twamwĩtaga Ndeni na Ndeni na mbica yake nĩyo hau thĩinĩ wa Facebook na Ndeni kuma hĩndĩ ĩyo tu mwaka wa 2020 corona yaingira ndarĩ onekana nginya mũthenya wa ũmũthĩ na mũciari wake haha sister yake haha Ndani wĩkũ Ndeni wĩ mwena ũrĩkũ no twende ũcoke Ndeni nĩ tondũ gĩkeno kĩa mũciari ona andũ anyu nĩ mũkorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩ hamwe na angĩkorwo he mũrutwo ũcio wonete mũndũ gwĩtwo Ndeni na nĩ athiĩte ũguo kahana ta ararekia please no twĩrĩre nĩ tondũ gĩkeno kĩa mũciari nĩ hĩndĩ ciana ciake ciothe ciĩkuo. Alright. Kamũiria nengerete ithe wa Ndeni kanya arĩrie mũriũ ndĩrenda kũririkania ngwĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mbeca ciaku ciĩho na ici ciĩho na ndũkagĩe na wasiwasi we nĩ ũrĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 300 angĩkorwo nĩ ũkũgũra tigiti waku wa ciringi 100 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 688813 688813 account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩra 100 coke rĩu we message ũikie mwena ũyũ ndore ũrĩa ũratwarana na ndeto ĩno in fact nĩ kũrĩ andũ ningĩ o gatagatĩ-inĩ megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 10,000 gatagatĩ-inĩ no ti atĩ nĩ kuuga atĩ wamũkĩra 10 ndũgũkorwo ũgĩka atĩa ndũgũkorwo ũkĩingĩra ndũrũ-inĩ ya 300 na nĩ we wona message ya 10 njikĩria mwena ũyũ ũngĩ nĩguo ngorwo ngĩmenya nĩ wanyita ing'otore icio. Alright, koguo paybill number 688813 account name Kameme ithe wa Ndeni rĩu rĩ ngwenda warĩrie Ndeni na ũmwĩte na kanua gaku ũmwĩre Ndeni niĩ baba wanyu ũkĩmwarĩrie okay Ndeni niĩ nĩ baba wanyu na mwatigirwo mũrĩ anini mũrĩ erĩ na nĩ inyuĩ ngoragwo nyendete tondũ nĩ twarigĩrĩirie na inyuĩ Ndeni harĩ ũrĩrĩ ndakũhoya ũcoke tondũ nĩ ngũnyoteire na wĩra waku ũrĩa wandutagĩra rĩ Ndeni mawĩra mangĩ nĩ mararema kũrutĩka ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno coka mũciĩ na Ndeni njũĩ ndiakũhĩtĩirie na kwa ndakũhĩtĩirie rĩ ũnjohere na ũcoke mũciĩ. Alright. Mũndũ gwĩtwo Wambũi arĩria Ndeni wanyu o ndagĩka ĩmwe. Ndeni ũkũrĩa ũrĩ niĩ ndĩ sister yaku Rose Wambũi ndĩ gũkũ gwa Kameme na nginyĩte gũkũ ngĩgũcaria. Ndeni o harĩa ũrĩ no ngwĩre ũcoke mũciĩ na nĩguo ngoro ya baba ĩhone tondũ we nĩwe ũĩ nĩwe mwatũraga na baba na nĩwe mwaikaraga nake na kuma hĩndĩ ĩyo baba atũraga wika na atũraga na kĩeha na rĩu no ngĩmuona thaa ici ndũngĩkĩmũmenya nĩ tondũ ũrĩa anyitirwo nĩ kĩeha na akĩhinyĩrĩka mwĩrĩ ningĩ gũthaitha mũno ũcoke mũciĩ na nĩguo ngoro yake ĩhone. Asante. Koguo baba wanyu ndahanaga ũguo hararĩ na mwĩrĩ hararĩ na hinya mũingĩ mũno no kuma Ndeni ora tondũ nĩwe matũrĩte nake ona nĩ aremetwo nĩ nginya nĩ kũrĩa. Rĩu rĩ mũthee ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ciana wĩna nyingĩ na rĩu rĩ ndirakiuga tũriganĩrwo nĩ ũcio no kĩndũ kĩrĩa ingĩenda wĩke andũ aya nĩwe marorete igũrũ ta mũciari wao we nĩwe ũngĩmarathimĩra twana nĩwe hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũndũ nĩwe ũngĩkorwo wĩho ndũgetĩkĩre kũhinyĩrĩrio nĩ ũndũ ũcio wĩyũmie ta mũthuri githĩ tiguo nĩ njũĩ nĩ harĩ no rĩu wĩyũmie ta mũthuri mwana nĩ arĩũka rĩu ndikwenda agoka ũtekũhota gũthiĩ atĩ nĩ ũrĩa mwĩrĩ wekire atĩa wa kũhinyĩrĩirie na ndikwenda agoka atĩ wacinĩkĩrĩire nginya ũgĩthiĩ kaburi-inĩ nĩ tondũ wake ndĩrenda kumanagia na ũmũthĩ ũrĩe na ũkanyua o wetereire nĩ arĩũka githĩ tiguo na rĩu mũgwĩka mũbangane
uria riu mungihana ta mukugĩa na ka replacement hari uguo riu niguo muthe agikorwo no arakihota gwika atia kuona ta Mariona Ndeni etiguo koguo muthe ngwenda kumanagia na umuthi ni ndenda umbure na kanua gaku kumanagia na umuthi ndirikomaga na thayo na ndenda uge uguo muthe kuma muthenya wa umuthi angikorwo Ndeni ni ugucoka ni ndiria na nganyua na ngakumaya ne ona tukambe kwari uhoro wa Ndeni ndenda we wambe we mwenyewe uge ni ndiriaga na nganyua na ndina thayo na ngagia na thayo kuma umuthi ndiriaga na nganyua na ngagia na thayo na ni njui uguo niguo guguthie na riu kumanagia na hau guo Ngai no kurehe mwana riu ndirenda mucoke mwena uri ungi ni mukurora tugubangana na mumenyerere ko ni mahuragira andu thimu tutumire mbeca reke Ndeni andu acio mere mambe marie na ithui ni tu na horo wao Ndeni etiguo riu muthe no amehana wandigira horo ucio riu ri no ani promise riu ni uririaga no na riu horo ucio tigane naguo etiguo bas riu ri enda mume uguo na nitugwikara tukiaranagiria na inyi coke mwena ucio ungi mwaranirie na Nungari ni akumwira uria ndenda twike all right thank you Goko ni kwa Njanjo. Thank you so much muthe bibicia no aneo riu ni kwa Njanjo na muthuri na family yake cio ni ndamahura Njanjo na ni njui muthuri ucio Ngai ni akumuteithia na ni akugia thayo acokererie mwiri wake ndenda uthio rume kindu muthe githitiguo ni tondu Ngai ni akuhete ciana nyingi na reke inde mwire mundu uria uriagwo ni ruo ni mwene ruo ruria mwene na nikio njugaga muciari wa mundu ari vata riria ari muoyo na no nyende we uteriga kwariria muciari no korwo na kanyamu muhurire thimu na umwire uri okuo na inyua aciari ni twaririe nginya mundu uri utari kanyamu gakurehe shopping yo nake mukuage na oritu na tondu no ciana cianyu na agikorwo ni afairite in fact ucio ni eo ni bisa yaku koguo we niwe riu koguo tungiambia kuga ucio ni afairite we ni ufairite koguo ndura tungiuga kiu ni riu ukiu ni kiga kimwe giaku tuyamwe ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ciangi na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Haulo gũkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ngari mũthemba wa Probox 2015 neno nĩ ngari ya mũigana wa 1.1 million na ngari ĩno ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke tondũ ngari ĩno no ĩkorwo ĩgũthũkũmĩra gakua mĩrigo no ĩkorwo ũkĩmĩkomborithia no ĩkorwo nĩyo personal car yaku ũkoigaga my car wakira kiroko iga maikana ukaigira safi hau metha-ini hindi ya wona andu tamaragukua no huthu ngwendaga uigire thiini wa lipa na M-Pesa haria Haulo kuhitukira 77892 account ni mwandike ritwa ka coke wikire bidi yaku bidi ni kugwa kugura ngari yo mbere cigana ucoke hau hangi wikire ciringi 40 wikire ciringi 40 kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account ni mwandike ritwa ka ndakwira ino Probox ni yaku na muthenya wa muthi ni turanena Probox iri yathire ya muthenya wa Saturday he mundu ahurire thimu na ndoyaga no finally ni agicokire akioya asante sana Haulo can you go riu ri he mundu aya usinyambe message yake ndimike pending yoro riu andu othe andu thije cia nduthi mugeithike haria muri jecia mitikenda jecia hari handu hegwitwo Kairu jecia haria Roesambu ya Githurai jecia haria Gatuku mugeithike inyuothe jecia nduthi haria hothe mwaruma na tugaga atiri please tukarora mawatho tondu rimwe ne he handu hatokaga wega na ni wega weterere Ngai agakuruta hau nduthi-ini agutware ngari-ini tutikwenda ututige utonete kiama giaku riu ri Pastor Kiongo wa Pantis ni ndakuona na roiga wi chonjo kuria Kiambu no wendagia riboti to riboti haya ni ukunjira na hindi ya twathiaga ministry ya jera Pastor Kiongo ni atuheire tu riboti irenda tuneanire na
wewe iyo niyo ministry yake apart from kuhujia iyo niyo ministry itagwo ya internal affairs mukiriega turiega riu ri wewe itagwo ni jitao Jesu wa Njeri aya maitu we mwega ni kwega njukire guone ni ndakuona ni uranyona riu ri ndoiga ndikirugame niguo tukiaraniria ta njira atiriri kiria gitumire uroke kwa Njanjo uguo tene niki niki gitumire uroke kwa Njanjo tene uguo ndokire tene tondu ri mwanake wakwa ni orire mwanake ugwitwo u Faulu Karua Karua Faulu Karua kuma itura ririku ria Ngaru Shinga Ngaru Shinga kuria Nyeri ndanyita Shinga uthaya kuko hana atia gutiri na mbembe ni nguru mbembe ni nguru ka kumutihandaga mbembe ni nyumite Kitale ngoragwo Kitale inyuĩ cianyu cia mwaka mugima maitu riu ri mwanake uyu gwitwo Karua no akuga kaigana wa keri koguo ni mundu we uri ona miaka yake aiko ni mukuru gukira twaciaritwo hamwe miaka uguo ithueri mahatha aca we waciaritwo ri 67 na Karua ona keri wa 67 wothiite atiriri oni my aunt oni ndanyita riu ri no riu tukarerwo hamwe ni tata wanyu riu Karua ri nyina wa Karua Karua korire mwaka uriku Karua orire 1989 mweri wa 5 tariki 9 na ni mundu wari mugima ni twarikitie form 4 na ndiakigite mucii aca ari cukuru Karua orire ku Karua acoka athomagira Mombasa Polytechnic ekaga mechanical engineering tamu yo yari ya keri riria acokaga cukuru ri tugigikara hindi yo gutiakire thimu tamu igithira ndokire mwanake mathomaga nake niwe wokire kuria niki atacokire cukuru riu hau niho twamenyeire ndathire cukuru Karua ari koguo koreire Mombasa riu tutwika no ni akinyire Nairobi Maendeleo House kwa my cousin na akioya mabuku riu tutwika ni aheicire ngari riu hau tutimenyaga riu kuma hindi yo miaka 1989 ni mwina gabica ka Karua ni hari alright bica ya Karua ni ukumiona hau thiini wa Facebook na riu ni pio tuna cia kiria nyina wa Karua riu ri ndirenda waririe muruguo riu ri ndenda gukuhe mweke uyu umwite na ritwa umwite Karua Karua umwire riu ni maituguo na ndigugu kwa Njanjo na wathire na nduri wacoka na ndiragwita wi hari uri mwaririe ta Karua riu gwariria ona riu hau ni hoeta ukameme riu hau Faulu Karua ni ndiragwita mucii ni tondu ri kuma riria wathire ndire ndakuona ucoke mucii kuri ndungi no ngienda kumwira undu ungi o wothe ko heka undu ungienda kumwira riu gutiri undu ungi ngimwira ni acoke mucii macio mangi umwirire mucii aya Karua we haria uri mamu wanyu guku na mamu wanyu riu wa mutigite tari mukuru muno riu ni akurite na no nyende ucoke na mucii utuikaga wathomaga Mombasa Polytechnic na wori 1989 Karua coka na mucii na angikorwo hena mundu wothe uwi Karua na athomagira Mombasa Polytechnic mwire riu ihinda ni ikinywa acoke na ki acoke na mucii riu undura tugwika ri mugucoka mwena uria kwina Nungari bica ni twarikania nayo
nä egåkwä rä a ndenda twä ke ndä tiguo no ngeithanirie kitare nawe maitå å ngeithanie kå rä a kå rå gå gwä two kå rä a nyä rä cinga ndä tiguo ngai akå rathime na gwä ke wega na akå he hinya na må tå hoyagä ra muno aya thank you so much mahingå rä re hau gå nä kwa Njanjo na tabarä ra ä no ä gå kinyä ra ä mwe kwa ä mwe kuma gå kå Kameme FM DSM Place Kijabe Street na tuthiite oro wega ugitelefoni ni ndagitari wa Njanjo Dr. Man-Nyari na turaria uhoro wigi boy child haha ndirona tari we muikarire ni report ino ya kwaga ya kura na hindi ciothe ngoma ngienda guthingithia itura kana family kana bururi akoragwo akiingirira boy child tondu ni akoragwo akuwite generation iyo igi generation iyo igi na riu kungiaga ka boy child uhoro ucio ni weka atia uhoro ucio ni wathira ngai witu arokiomeria ciari aya na wewe mucii urona boy child waku ndari mucii na kana ni orire kana nea ekuo no ni tatari kuo ngai witu aromahutia all right riu ri ndenda gukuririkania ta muthenya wa muthi ngotore ciaku ciekuo kingotore ngiri ingi nenge 300,000 Kenya shillings mundu gwitwo wandika tu o Anthony wenu wamukirite ingotore ciaku 10,000 na nä njå må kä rä kä hä ri na ici rä u cia cingä 300 draw no gwä kwo ihinda rä tarä kå raihu na nä kä o ndenda gå gå tå ma thä inä wa M-Pesa paybill number 688813 688813 account name wandike ritwa Kameme amount wikira igana rimwe na ndenda gå gå twara oro kahora kwira gå gå twarwo na thieng njeri kana we ndũnyitaga nyamu icio kanjĩte mwanake ũrĩa ũkĩte haha oimĩte kangami nĩ kangami kana ka Wangware kwarĩ ka Wangware ndĩrenda gũgũtwara oro kahora na nyamũ ĩyo nderwo nĩ njeri ĩtagwo Rieng ũthiĩ ũingĩre thĩinĩ wa 688813 account name wandĩke rĩtwa Kameme twathiĩ hamwe kahora ũcoke harĩa amount wĩkĩre igana rĩmwe basi wĩkĩre pin number yaku wĩkĩra pin number yaku rĩ getoro rĩrĩa rĩgũka Njegi investment bas uguo niguo ndĩrenda we wĩke na nĩ njũĩ nĩ tweka guo kĩa gũcokerera nĩ 688813 we nĩwe ing'otore igwetereire we ũkorwo wĩna ing'otore alright nĩ 688813 maũndũ maku maikara makĩrĩ very 688813 aya jetereire our next patient niguo tuthiite na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega njeri wa gathuri nĩ ndakuona wĩ chonjo mũndũ wĩtagwo Peter Maina kuma kũrĩa Mombasa nĩ ũndũ ũrĩa njokete kũmenya thĩinĩ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleimani augire atĩ maũndũ maigana ona mamũrigithĩtie kana mamũgĩteire hinya na niĩ maũndũ maigana ona wa mbere ũrĩa menyete wa bata mũno mũndũ ũgwĩtwo Chalo nĩ mũciari wa mũndũ Chalo nĩgithe hau tũtira hihinya na mũndũ ũcio mũciari wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno o ũrĩa hana na ndũkanaigue thoni ya kuga ũyũ nĩwe mũciari wakwa na tondũ acio nĩo nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka ũhane ta wona ũru acio nĩo makuaga nawe aya ndwaya ngĩngwĩraga nĩ gakara no gũkũhũrithia binyo na mĩnyonyo gũkũ magĩkũhũra ngaithi cia hagi na ndakwĩrire ũrata wa gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ guothe ukawĩhũgaga ukamenyaga haha nĩ ũgaikara wĩhũgĩte ndĩtiguo Nungari ũgaikara wĩhũgĩte tondũ andũ mathakagia mũndũ na mĩromo koguo mũndũ wanyu mũciari ũcio nĩwe ũngĩkua nawe ta rĩu nona mũtumia ta ũcio nĩ mũtumia mũkũrũ mũno no aroka gwetha mwana wake worire 1989 na andũ arĩa mathomaga na ona nĩ mariganĩirwo akorwo nĩ arĩ na girlfriend nĩ ahikire kĩndũ maita ta merĩ ũguo no horo ũcio ũgĩthira ta mũndũ ũngĩ ndĩrona gake complain thĩinĩ wa Twitter akoiga atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ andũ akuma
mwena fulani ati mungikorwo mwena ondu go campus riria mukarikia athie kwao athia agetherwo mundu ungi na riu we ugakiriganira na waturite wariithia ciari uru ni tondu wa mundu tocio riu ndai na wira waku koguo family comes first muriega turega muno wewe witagwo Gĩtagwo Teresia Njoki wa Ndung'u. Teresia Njoki wa Ndung'u. Muthuri ũyũ nĩwe Ndung'u. Nĩwe baba. Andũ acio othe korwo nĩ watũthikĩrĩria wega we mũthikĩrĩria nĩ warora wega. Andũ acio mũndũ aroka muthuri na mwari na muthuri na mwari kana mũtumia na mwari tondu mokire tondu he ng'ondu ĩmwe kana mbũri ĩmwe kũringana na ũrĩa mũndũ agĩkoragwo ahana urite muthevi mwega ndi bwaga muno rĩu ndeciria njũkĩre ngĩgĩkuone nega no ndigo ũhumbĩra oro ũguo leikare ũguo rĩu we wĩtagwo njĩtagwo Ndung'u Mathu kuma kũ kuma Naikuru rĩu rĩ gũkũ nĩ ta kũrara tondũ ti ta kũroka na nĩguo ngugaga mwana arĩ ruo rĩu we rĩ nake nyina wawe waku hau nja orera oro ũguo rĩu rĩ nũ ũrĩte nĩ etagwo Lepaidi Njenga na igua mũthoni no boy child ĩrora Njenga orire rĩ orire mweri 3 mwaka ũrĩkũ mweri 3 mweri wa 3 2007 27 orire kũ orire handũ hetagwo Kahuho ũrorete Kiserian ni na akĩrĩ mũndũ mũgima arĩ na 27 years ũcio mũthuri nĩ arutaga wĩra arutaga kware-inĩ cia handũ hetagwo Limpa rĩu rĩ tũiga etagwo Rafaeli Njenga Ndung'u wa Ndung'u rĩu rĩ na gĩthiĩ ũguo ta itherũ na nĩ orire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ orire na ndarĩ onekana nginya ũmũthĩ ũyũ ona tũtirĩ twaigua ũndũ mũigie nĩ ahikanĩtie aca arĩ single arĩ banjara mũthee mũrũguo arĩ wa kaigana arĩ we nĩwe ũgacokia kĩũria tondũ nĩkĩo nĩguo harĩa aremererwo arĩ wa kaigana arĩ wa kana rĩu rĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩonekana na nĩ njũĩ aciari matikoretwo marĩega mĩrĩ-inĩ kĩafia kaũndũ kau maririkana nĩ ũhoro wa nĩma ona ndaiga nĩ neema ya Ngai makaga kũnyitwo nĩ kĩndũ ta pressure kana cukari Ngai nĩ amateithĩtie Ngai nĩ akũmamenyerera we arathikĩrĩria twĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na gwĩraga ũgatega ihoya nĩ tondũ wa aciari aya nĩ magirĩkĩte na njĩra nene mũno ta rĩu mũndũ mũciari wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Njenga gũkũ na erĩ me gũkũ nĩ harĩa tũtangĩhota kũmaingĩria othe thĩinĩ wa studio na no ihoya tu ũgũtega ũkera Ngai cikana ciana icio icoke nĩ tondũ we wĩ mwega na mũhokeku rĩu rĩ ithe wa Njenga mwana mbica ya Njenga twĩ nayo ithe wa Njenga ndenda warĩrie Njenga wĩ hau ũikarĩte thĩ ũmwĩre wĩ gũkũ kwa Njanjo githĩ tiguo aya mbotũgio oro ũguo we nawe ũratũthikĩrĩria kũu ũrĩ na harĩa ũrĩ ngwenda ũririkane nawe nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩetha mũndũ wĩtagwo ngiri kana rĩu ngiri na ngiri ciĩ gũkũ ciringi 300 na ũndũ ũrĩa ngwenda we wĩke nĩ wĩkire thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 688813 account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkire ciringi 100 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo gũcokerera rĩngĩ nĩ 688813 668813 account name wandĩka rĩtwa kameme amount wĩkira 100 rĩu we nĩwe ndĩroka kwambũra ciringi 300 rĩu rĩ ithe wa Njenga arĩria Njenga rĩu Njenga rĩ nĩ niĩ thoguo Ndung'u Mathu na kuma rĩrĩa wathire
tũtũire na kĩeha, angĩkorwo wĩ muoyo tũcokerere, angĩkorwo wahĩtanĩtie kũu warutaga wĩra na mũndũ kĩrakara ũkiuma kũu no wĩthiĩ biũ, nĩndagũthaitha ũcoke tondũ rĩu maitũ guo ona ũngĩũka ũmuone no ũigue tha nĩũndũ wa ũrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte. Na rĩu ona niĩ nĩndĩraigua ndĩna kĩeha mũno tondũ ndwakĩũrire moko-inĩ maku maitũ, rĩu no ngakĩrigwo nĩkĩĩ gĩatũmire ũgĩikare ũguo. Coka tu onakorwo kwĩ mũndũ wakũhĩtĩirie na kũu warĩ, nĩũndũ ti ithuĩ twakĩhĩtĩirie tondũ ndwakĩũrire wĩ gũkũ gwitũ. Na angĩkorwo nĩ handũ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo enake, nĩndamũthaitha mũno amũrekererie acoke. Ona angĩũka gũkũ kwa ino gwa Kameme oige nĩamuonete mwene Kameme wa Kameme ũrutaga wĩra gũkũ tondũ nĩ mũndũ mwega, nĩegũtwĩta na nĩegũtwĩra harĩa arĩ. Alright. Ngai araigua ciugo icio na ciĩkĩre mũrurumo ikinyĩre mũndũ ũgwĩtwo Njenga harĩa arĩ, ciugo cia mũthuri ũyũ, na nĩ njiguaga kĩharĩria nguona maithori ma mũthuri ti tawa makiuma nĩ tondũ wa mwana. Ngai witũ arohutia Njenga harĩa ũrĩ. Njenga twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ona arĩa othe makorwo, ona Dennis Kimani arĩa makorwo magĩtwo nĩ aciari ao, ona Karua karĩa gakorwo gagĩtwo nĩ mamu wao haha, ndamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ harĩa mũrĩ, mũtuĩke a gwĩbarabaria na mũcoke na mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Rĩu rĩ, na ndahoya thayũ igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno, mũciari ũyũ ithe wa Njenga agĩe na hinya na omĩrĩri, nĩ tondũ nĩ harĩ ciana cimũrorete igũrũ, ciana ikũmwĩta cũcũ na baba rĩa kerĩ, na ciana ici nĩ ikwenda kuona guka wao, ona cũcũ wao mũtumia ũcio nyina wa Njenga wĩ haha ũhinyĩrĩrĩkĩire mwĩrĩ. Twaria afya njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Na twaria ũiguano na wendani na Njenga harĩa ũrĩ ũcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩu rĩ, ithe awa rĩu wĩke ũguo mũkuma mũthiĩ mũkore Nungari mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩekũmwĩrorera ndenda twĩke, mũcoke mũngeithanirie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Naikuru. Gwĩtagwo rĩrĩ Ororo Ngai hakuhĩ Kaparaki. Mũngeithanirie kũu, na niĩ no niĩ o toguo woiga niĩ nĩ ngũcoka ndĩmwĩtĩre mwana, githĩ tiguo? Nĩ mũtũhoyagĩra ta Njanjo. Thank you so much. Ngai amũtũrie. Amen. Ngai akũrathime tondũ nĩ tũteithĩtie mũno. Amen. Kĩu kĩrathimo ndakĩamũkĩra. Rĩu mũgũcoka ũguo nĩguo mũrĩkani na Nungari nĩekũmwĩra na no ndĩrĩkĩmwĩta. Ona nĩaranjĩra mwanjĩtĩte mũno, thimũ yakwa ĩkĩamba ĩkĩũra. Ndũkamake. Rĩu arahũrire rĩngĩ ndĩrakĩigua. Ndagũrete. Ngai amũrathime nĩ mũrutaga wĩra mwega. Amen. Thank you so much. Gũkũ nĩ kwa Njanjo. Rĩu tũthiĩte oro wega, nĩ taroreke andũ acio moime, na tũrenda rĩu tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, no nĩ tũtigĩtie o ndagĩka cigana ũna. Njikare therwo ngũhoerwo tũikare njikarage ndĩna thayũ. Rĩu nĩkĩo wonaga rĩmwe rĩngĩ tondũ thũ nĩ ĩgĩũkaga yagerania na niĩ ĩgacoka ĩkamboeka ĩgathiĩ, nĩ tondũ hena rũirugo rwa Ngai, rũirugo rwa mwaki. Niĩ ngenagĩra Ngai ũcio ũnyendete oro ũguo tũhũ, tondũ nĩ kwendwo oro ũguo tu, ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Niĩ atĩ rĩu ndĩ mũndũ mwega atĩ ũguo, mũndũ nĩ arĩ maũndũ make. Nĩ Ngai tu kũnyenda oro ũguo tũhũ, na akanyenda ũguo na akandua mũndũ mwega ona ndĩrĩ wa mahĩtia maingĩ ũguo. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda tuge nĩ atĩ mathaa maitũ nĩ mathira, tũgũthiĩ news-inĩ, no reke he andũ ndona maingĩrĩte oro ũguo na tũmenye nĩ atĩa. Rĩu rĩ, we mwene ngiri no, mwene ngiri 300 no. All right, ndĩrenda tu wewe yandĩkithie kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 688813 688813, account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Mũrĩega inyuĩ mwaingĩra? Tũrĩega mo. We wĩtagwo Jackson Kenyua. Nake ũyũ ũngĩ? Mary Muthoni. Muthoni wĩ mwega?
Kwega muno. Kinyua no hari we. Ni brother yakwa. Riu no muretha. Turetha mami. Mami wanyu. Mami wanyu amutigire ko. Atutigire kwa mundu muciko twandikitwo wira wa nyumba. All right. Ninyo tukoretwo tukiaria. No ni kinyua kana ni we tukoretwo tukiaria. Ni tukoretwo tukiaria na. We kwanyu niku. Witu ni Endarasha. Endarasha. Nyeri Endarasha. Na riu ri mamu wanyu andikitwo kwa mundu mucii. Andikitwo kwa mundu mucii. Arutaga wira. Na moikaraga oku nake. Tuikaraga oku. Na riu riria gwacokire mamu wanyu agikiaga mwaikarire matuko maigana niguo maigana atia niguo mwirwo riu no mwambe mumagare. Tuikarire ta wiki imwe tukio tugicokio gwa cucu. Gwa cucu wanyu niku? Gwa cucu itu ni Endarasha. Endarasha. Endarasha tambai mujiri atiri mundu ageraga njiririku. Ukinya muiga ugathi handu hetagwo Kanyagi ukambatana pale yambatite riu iyo niyo thite Endarasha wakinya Kanyagi tuima Endarasha mundu acoka agathie naku thia watuka uguo no umire nginya kiria ugathi kumira Kiawara ni thiuka naku riu ri rugano rwanyu ni very sad na kuma hendio mamu twaika kuma mwaka uriku 1997 mwari aigana twari ithueri mureri riu mukuriire gwa cucu wanyu tukuire gwa cucu witu riu mwaka ugathira na ni kuri muonaga andu makiinuka mukarora mwitwana tunini mukona mamu wanyu ndanoka mwaiguaga atia igwa hinyiririkite muno tondu nginya ta mundu ecukuru nonaga ringi andu aria magakorwo ni aciari ao andu mundu akagukorora no kaigua uhinyiririkeire na nikio mwe guku muthi riu ri ndenda gukuhe chance waririe mamu wanyu etagwo Joyce Wanjiru aria nake ni Joyce Wanjiru ni mwanake waku Jackson Kenywa ningikuria o haria hothe uri tuika wa guturirikana twina my sister etagwo Magdalene nere muthoni ndikuria o kuria uri tuika wa gucoka muci na ngiko ndungimenya njira no hure thimu kwa Kameme na mwire rehe guku wire guku kwa Kameme ntugukuona guku. All right. Sister. Taliria mamu wanyu. Mami Joyce Wanjiru ni mere muthoni. Ndari nicithathire yaku. Tonjeri wathi kugurira uniform. Adaci ndatwikire mundu mugima na ngihika. Nikuria haria ari nirwenda ndikienda rwaku ucoke mucii. Oye te digo kugurira uniform. Ndari acoka. Wewe haria uri ta imagine ati mamu wanyu akamutiga muri anini na kuma hethi ndari acoka na ni mwagi marire na mukihika na uyu we ni waikaniri ende na mutumia aya ni muthuri na mutumia ungiigua atia tega ihoya mwena uyu na ni njuwe Ngai ni ekurehe mwina mbica no gifadhi aya negera mundu gwitwo muthoni haguo ru ni rugano rwakia andu ani tukore tukiaria nao na process yao ni ndimianjiriirie na wira uturutaga free of charge twi hamwe na ona hĩndĩ tukamurehera mamu wanyu gutikire tukamwitia Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na ihinda rĩngĩ no ngũmwĩta ona ihenya kĩu nĩ gĩbandĩ kĩrĩa kĩu nĩ gĩbandĩ tondũ ũyũ ndĩrona akĩrora kĩnyamũ kĩrĩa kamaka kĩu nĩ gĩbandĩ kĩrĩa rĩu kĩarĩ gĩa tene rĩu gĩake nĩ gĩa kerĩ kuma hĩndĩ ya mbara kĩrĩa kĩnene biũ rĩu gĩgĩcoka rĩu ekũrigagwo nĩ fomu ĩrĩkũ ĩno kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩbandĩ gĩa tene na nĩ njũĩ Ngai no arĩcoka arehe mamu wanyu na nĩtũgũtirithania na inyuĩ na mwĩyũmĩrĩrie rĩu mũgũcoka mwena ũrĩa ũngĩ namba yanyu ikarage ĩyoni ndamũbatara rĩu ngamũnyita githĩ tiguo haya Ngai amũrathime na mwĩke wega na wĩra nĩtwanjĩrĩria na any information yothe mũgatũkora ithuĩ mũkamera mambe matwarĩrie ithuĩ all right nĩ mũkũneo gĩbandĩ okay sir Mathaa ukamnyithio ni Peters Driving School and Computer College. Sema nisikie kakangu. Nilipokuwa nikitaka kujifunza kuendesha gari, nilisumbuka sana kupata driving school ambayo imeafikia